Tusonge na Kasongo. Kasongo mwenyewe amesema asonge na Kiambu na 5 million shillings. Ni mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya bururi Kimani wa Icũng'wa agikinyia uteithio wa thirikari nene kuri ahuri biacara aria merigite gutungio mutino wa mwaki tauni-ini ya Kiambu. Deputy President Kithure Kindiki ni atutumire na 2 million shillings. Haha Kimani wa Icũng'wa agitariria tabarira iria ciarĩirwo na iria ibangĩirwo aikari a kaunti ya Kiambu nĩ thirikari nene, na agĩtwĩra thoko ĩno itũ ya Kangangi, ya Wangigĩ, Gĩthũrai nĩ among the modern markets cigwakwo thĩinĩ wa Kiambu County. Twĩna thoko almost 29 ESP and modern markets in Kiambu County cirathiĩ na mbere. Out of the modern markets nĩ ĩno ya Kangangi. Kuringana na mũmbunge wa Kiamba John Njuguna Kawanjikũ akiuga aikari a Kiambu kunyita thirikari mbaru. Mundu oke atwire atiri tiganai na mbogo ĩno ĩ hena gabuku ge gĩthaka abai mutigane na mbogo twambe tugethe gabuku we ũgĩkorwo mundu mwĩka mundu ũrĩa mũkĩgu ithe tuambe ng'ang'ane na kĩrĩa kĩ metha-inĩ mau mangĩ mokage thutha-inĩ na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩarĩrĩria ũhoro wa thirikari twĩnja. Undu uria uhinyiriirio ni mũmbunge mutumia wa kaunti ya Kiambu Anne wa Mũratha akiuria aikari a Kiambu gweterera niguo tabarĩra iria ibangĩtwo ikinyanĩre. Ona president maundu macio atwĩrĩire arĩcoka haha oigĩire tũmũrie ciũria nĩguo nĩ akũka acokie ciũria tũmũcokerie atũcokerie ani nĩ mũgũkio nake acokie ciũria ciake onake oke acokie ciũria ciake. Mũmbunge wa Kiambu Mashua Waithaka akiranĩra kũnyitĩrĩra arĩa matũngĩtio mũtino ũyũ na gũtigĩrĩra matinaherithĩka rĩrĩ mareyũkĩrĩria rĩngĩ. Tũgĩcoka tukiuga atĩ acio mahĩrĩirwo gũtirĩ mwana ũkũingatwo thukuru na nĩtũrahũrĩra thimũ kwĩ arimũ othe tũramera mamanyitĩrĩre. Gũkĩrĩ ũguo thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrĩa onao merĩgĩte kũheana ũteithio wao makĩranĩra gũtacũkia makinya marũmu kũhũrana na mĩtino ya mwaki rĩrĩa yaumĩra. It is not realistic moto ichomeke hapa alafu mtu amelalia kazi yake na amepewa vifaa vyote vya kazi. It is not acceptable, na kwa hivyo tumejikaza na tunasema ni asanti. Ahũri biacara aya 161 merĩgĩte gũtũngwo nĩ mũtino ũyũ wa mwaki rĩrĩa nyũmba ĩmwe ĩrĩa maigĩte mabiacara mao yaheire na gũkĩaga kũhonokio nakĩ, rĩu makĩnyitĩrĩrwo nĩguo kwambĩrĩria mũtũrĩre wao wa gĩbiacara rĩngĩ. Na andũ aya nĩ mathire hathara nene mũno, koguo na twamateithie rĩrĩa gavana ararĩ haha. Andũ aya still agikorwo mundu aruzire stock ya milioni 3, stock ya milioni 2, stock ya 800,000, mundu ucio ndatwamuhe 100,000 ari othi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.